mitambo-ini yaku ya Kĩgoncio FM nĩgurisha andũ wega thaa imwe na tukorwo na Reverend Edward kuma kũrĩa CFF Bunyara Road na rĩu nĩ yakĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio citũ. Karibu sana Reverend. Amen. Yes. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũhe kamweke gaka. Nĩguo. Aroneneha na kuona mwaka mwerũ. Nĩguo. Yes, ndakena na gũkuona tũrĩgainio last year. Gũciria kĩhinda-inĩ kĩu gĩa COVID. Nĩguo. Tũraria ta ithiru, no kwenda me atithiru no gũtingĩkĩmĩtĩkĩria ningĩ. Ngai nĩ agũtũrũĩrĩra. Nĩguo. Amen. So karibu gũkũ gwa Kĩgoncio. Amen. Nĩgetha gĩtũhe kiugo. Nĩguo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio mũno mũthikĩrĩria wa Kĩgoncio. Nĩguo. Nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ atĩ hinya wa Ngai nĩ ũgũkũingĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Tũkwaria ũhoro wa kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ndũgũkuĩra werũ-inĩ. We mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria Kĩgoncio FM, kũngĩkorwo wĩ werũ-inĩ ũragerera, ndoka gũkwĩra atĩ ndũgũkuĩra werũ-inĩ. Na nĩ ũkwenda wĩtĩkie ciugo ciakwa tondũ tũgũcithoma Bible-inĩ. Na ti ndaugire ndũgũkuĩra werũ-inĩ, nĩ Ngai. No niĩ ndoka gũkũririkania. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga put them in remembrance. Tuma maririkanagie ũrĩa ndaugire. Na nĩguo ndoka kwĩra mũthikĩrĩria, hau ũrĩ hau ũrona homete, nĩ ũkuma ho na hinya wa Mwathani. Na nĩ ũgũtoria na ũgĩe na ũira. Ĩni. Koguo tũgũthoma ibuku rĩa ngwenda kwaria ũhoro wa andũ atatũ. Na ngwambĩrĩria na mũndũ wetagwo Hagari. Hagari rĩ, ũngĩhingũra Biblia nĩ ngũthoma ihenya itheri. Tondũ Hagari he handũ hakinyire. Hagari ũyũ warĩ kwa Abraham, warĩ mũtumia wa ta wa kerĩ ũguo. Nĩ gwatuĩkire aume kũu mũciĩ ũcio na kana gake. Ndigũthoma rũgano rwothe tondũ andũ nĩ marũĩ. Na nĩ athire akĩanjia kũrũra werũ-inĩ wa wĩtagwo wa Bathsheba. Na akinya kũu rĩ, maĩ nĩ mathirire marĩa ahetwo nĩ Abraham. Maĩ mathira rĩ, nĩonire kana gake nĩ gegũkua. Ũũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 16. Agĩthiĩ agĩikara handũ haraihĩrĩirie ta mita 100. Mita 100 nĩ ngoru ĩno kinya ĩrĩa ĩngĩ. Arĩa twateng'eraga ihenya rĩrĩa rĩa 100 meters. Akĩrĩra akĩrĩra na ngoro yake atĩrĩrĩ, ndikũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua. Aikarĩte o hau akĩambĩrĩria kũrĩra. Augire niĩ ndingĩũmĩrĩria kuona kana gaka gagĩkua. Reke niĩ thi. Agĩthiĩ mita 100 nake no ndoĩ mũbango wa Ngai. Ũyũ arĩ werũ-inĩ. Na rĩrĩ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga, Ngai nĩ aiguire kamwana kau gakĩrĩra. Nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Hagari nĩkĩ kĩragũthĩnia? Tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana. Ũkĩra ũthiĩ ũkoe, ũkanyitĩrĩre na guoko amu nĩ ngathondeka rũrĩrĩ rũnene kuma harĩko. Ngai agĩkĩmũhingũra maitho, akĩona gĩthima, nake agĩthiĩ akĩiyũria mondo ĩrĩa ya rũa maĩ, na akĩhe kamwana maĩ mamwe gakĩnyua. Hagari onaga gĩkuũ, onaga gũthira gwa kamwana gaka. No rĩrĩa Ngai okire hau in the scene, akĩanjia kũmũhingũra maitho, akĩamba kuona gĩthima, na akĩĩrwo kamwana gaka nĩ gegũkũra. No ũndũ ũrĩa ũngenagia haha nĩ tondũ verse 20 yugaga kamwana kau nĩ gakũrire, Ngai arĩ hamwe nako, gagĩtũũra werũ-inĩ wa Parani, na gagĩtuĩka mũguĩmi njorua. Na finally 21 nyina nĩ amuoneire mũtumia kuma Misiri. Kau nĩ kana ndĩrenda ũimagine kana kanini. Nyina nĩ agatiganĩria handũ, ndekwenda kuona gagĩkua. Mau nĩmo meciria marĩa nyina arĩ namo. No meciria ma Ngai matiarĩ gĩkuũ. Meciria ma Ngai matiarĩ gathirĩre hau. Meciria ma Ngai marĩ kũhe kana gaka rũrĩrĩ. Na nĩkĩo ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoncio FM. No gũkorwo nĩ ũragerera maũndũ maritũ mũno. No gũkorwo wĩ handũ homũ mũno mũtũrĩre-inĩ. Wĩra nĩ mũthiru, biacara gũtirĩ, nĩ ũhingĩirwo nyũmba. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkie, ndũgũkuĩra werũ-inĩ ũcio. Maũndũ Ngai nĩ ekũmagarũra. O wagarũrĩire ma Hagari ũyũ,
no gwe kugarura maku na njoke ndimumiririe na kiugo kingi ki Thama 17 Thama 17 yugaga atiriri haria muhari wa mbere aya nao ni andu angi nao muthemba andu a Ngai aya no andu a Ngai 17 gatwira atiriri haha muhari wa mbere ati na riri muingi wothe wa Israeli ugithie na mbere na rugendo umite weru-ini wa Sinai naguo ugakiumaga handu hamwe ugathie hare hangi ota uria mwathani awathaga ndirenda uthikiririe baruthi haha naguo ukiamba hema handu hetagwo Rafidimu no hatiari na mai ma kunywa andu acio ungithikiriria twathoma hau matiathiaga na kwira ni kwiro meragwo ni Ngai umai haha thiei haria umai haha thiei haria no haria mambire hema ciao ri hatiari na mai ma kunywa andu acio mari na Ngai ithe matiari na Ngai no ni momeirwo ni muturi koguo we urathikiriria Kigoco FM tabarire no ya baruthi wa thayu turaria horo muthenya wa umuthi ndugukwira weru-ini no koro ndiwendete Ngai muno ni uhoyaga no we handu homu hatari na mai we handu maundu ti mega muno no Ngai ni acokirie agiuka na akimahe mai undu ucio ni ungenagia muno to ni erire Musa athie handu muhari wa 3 atiriri ni nguthie ndugame mbere yaku ihiga-ini kou kirima-ini gia Sinai we nawe uguthe rwaro rwa ihiga na ni rukuma mai niguo andu manywe nake Musa agika ota uguo atongoria acio a Israeli makionagira na makinywa mai na hamwe na nyamu ciao na makihuna we ureona we handu homu hatari mai hatiri mai meragwo water is life no nyende gukwira atiriri meciria ma Ngai timo maku Ngai ni aragwiciria maundu mega na ni ukuma weru-ini ucio na Ngai ni egukuhekeria wirireirie muturire-ini riu andu aya angi ni ibuku ria ritagwo ria Athamaki wa keri Athamaki wa keri 3 hau niho tukurikiriria naho niho tuguthomanga niho tuguthianga naho haha baruthi Muthamaki wa keri Athamaki wa keri 3 ikauga atiriri kwari na athamaki reke nguthomere haha na riri Mesha muthamaki wa Moabu ari muriithi munene wa ng'ondu iyo ndajia verse 4 nake ni aheaga muthamaki wa Israeli o mwaka tuturume 100,000 na guoya wa kuma ng'ondu-ini 100,000 koguo ni uyu ni ari ni taxi ari hagio no he muthamaki wa kuire haha akirega kurihaga taxi iyo riria aregire kurihaga taxi iyo muthamaki wetagwo Joramu ni etire athamaki angeri mathi makarwe na muthamaki uriku uyu agicoka eta athamaki acio ataturi gwenda kwanjia muhari wa kenda tondu ucio Joramu muthamaki wa Israeli na muthamaki wa Juda na Edomu magikiumagara makarwe na muthamaki uyu wa Moabu na thutha wa rugendo rwa mithenya 7 mai maria makuite magithira no waigwa mai ni mathira ringi haha makiaga ona tunini mangenyuanira kana mangenyuira kana mahenyamu iria ciakuite matharaita mao koguo mai ni guthira mathirire na mathi rugendo rwa thiku 7 no hindi yo mai mathira ri muhari wa 10 ukauga atiriri hindi iyo muthamaki Joramu akianirira akiuga atiriri woi ni twathira augire uguo niki tondu ni eciririe Ngai arenda kumaheana he muthamaki wa Moabu moragwo ni wega haha njugi atiriri ni wega guikaranagia na andu aria matarona ni guthira murathira andu aria mara confess maundu negative muturire-ini tondu uyu augire ni mathira no ndirakenera Ngai tondu muhari wa 11 hari na muthamaki wetigirite Ngai wetagwo Jehoshafatu ucio ndaunire guthira Joramu onire guthira no njurie muthikiriria ni andu ariku utwaranaga nao andu aria utwaranaga nao umenye ati no matume kioneki giaku gikue tondu ringi ukumera nie die na mbeca cia kuthoma makwire we uhoro waku ni wathira kwanyu gutie mundu uthomaga gakira haha ucio ni mundu very negative
Ũngĩũka mwĩra ndĩna kĩoneki ta rĩu nyone njigua andũ aingĩ makiuga niĩ ndandĩkire nyĩmbo itũraga mabuku-inĩ ndanjire gũciandĩka ndĩ primary ndarĩ ona mũndũ kinya wa kũmũteithia kũruta ona kamwe rĩu agagĩkorana na andũ arĩa athiaga nao nao mahuana mũthamaki ũretwo Joramu akerwo nĩ wathira agacoka akanja kũhunjĩrio nĩ ngoma agakĩrwo rĩu kĩoneki kĩu gĩaku rĩ gũtiĩ kũndũ gĩgathiĩ ministry wĩciragia wĩnayo rĩ gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo nyĩmbo icio wĩciragia nĩ ũkaina ndũkaina ũguo wĩciragia nĩ ũkahika ndũkagĩa kinya mwana we akanjia kũhunjĩrio nĩ ngoma nĩ tondũ wa andũ arĩa maikaranagia nao na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM nĩ wega ũkahoya Ngai akũhe arata matarĩ magũgũcokia na thutha akũhe andũ marĩgũikagia mbere kinya na ciugo magakwĩra nĩ ũkũhota Jehoshaphat akiuga aca ogwiri atirĩrĩ Jehoshaphat ithome hau hĩndĩ o ĩyo mũthamaki Jehoshaphat akĩũria atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩtũhoera kĩrĩra kũrĩ mwathani nake mũtongoria ũmwe wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki Joramu agĩcokia atĩrĩ Elisha mũrũ wa Shafatu ekuo niwe watungatagĩra mũnabii Elija rĩrĩa augire ũguo nake Jehoshaphat 12 akiuga atĩrĩrĩ mũnabii ũcio nĩaragia na Ngai tondũ ũcio athamaki acio atatũ magĩthi kũrĩ we Jehoshaphat ndahuanaga Joramu Jehoshaphat nĩamenyaga atĩ rũgendo rwitũ nĩ rwakinya mũthia haha maĩ mekwaga rĩu nĩ gĩkuũ tũkũrĩire maitho haha koguo tũtingĩhota kwĩĩtĩkia ithuĩ no mũhaka tũrore na igũrũ tũrore Ngai nĩguo atũhe kiugo gĩa gũthiĩ na mbere mũtũrĩre ũngĩũma mũndũ wakwa we ũrathikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM mũndũ nĩendaga kwamba kwĩĩta kamũcemanio ũgathiĩ kwĩ Ngai akũhe kiugo kĩa rũgendo nĩguo wanjie gũthiĩ na kiugo kĩu ti wanjie gũthiĩ na meciria ũrĩa marakwĩra nĩ wega ũigue na igũrũ rĩu direction nĩ mwena ũrĩkũ ũigue kiugo tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo akĩmenya njĩra ya werũ-inĩ kũrĩa ĩragera no ũngĩtua gwĩciria na meciria maku atĩ nĩ ũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ndĩhotekekaga ũtarĩ na kiugo kuma kwĩ Ngai na gĩthũngũ tuga securing the word from God nĩ ũndũ wa rũciũ koguo Jehoshaphat akiuga nĩ tũkwenda kiugo kuma kwĩ Ngai na twagĩa na kiugo nĩ tũgũtoria ũhoro ũyũ magĩgĩthi kwĩ Elisha mũnabii nake mũnabii ũrĩ mũnabii arĩa a Ngai tondũ nĩũraigua kinya ithe wake akĩgwetwo haha arakĩrwo haha kĩrwo ũrĩa wathambagia ũrĩa moko Elija anabii aingĩ matirĩ na maithe ndũramenya ithe nũ ũkaigua nĩ kwagĩa nduma mũndũ ũrĩa ithe wake nũ wa kĩroho ũkaigua nĩ kwagĩa nduma rĩu handũ hau hakagĩa na ũhoro wa gwĩtigĩra kidogo tondũ ndaramenyeka acomokete nakũ nake mũnabii ndaragia ũhoro wake aragia ũhoro wa kuma na igũrũ wa mwathani na rĩu haha no nyende kuga atĩrĩrĩ Elisha nĩ amaheire kiugo kuma kwĩ Ngai na akiuga atĩrĩrĩ amerire kiugo gĩkĩ enjai mĩtaro ĩiyũre gĩtuamba gĩkĩ gĩothe ndĩrenda ũimagine barũthi ũthiĩte rũgendo rwa thikũ 7 maĩ nĩ mathira alafu atĩ wathi kũria mũnabii Ngai arauga atĩa akwĩre wĩra wa kwenja mĩtaro wajie kwenja mĩtaro na nĩ ũramenya mũndũ akĩenja nĩ tũrĩ twenja marima mũndũ nĩ anyuaga maĩ mũno no ũrenja mĩtaro gũkũ nĩ werũ-inĩ gũkũ ti gũkũ mashamba-inĩ marĩa mena tĩri ũũ nĩ werũ-inĩ wĩna mahiga akiuga kwenjo mĩtaro ĩihũre kũu gĩtuamba-inĩ kĩu gĩothe njĩra ũcio nĩ wĩra ũhuana atĩa ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno wa kwenja mĩtaro no nĩ Ngai wauga mwenje kĩ mĩtaro koguo we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no nyende gũkwĩra o ũrĩa wanjirie kũhoya kinya ndũrona gũkĩgĩa na ũtheri thiĩ na mbere na kũhoya thiĩ na mbere na kwenja mĩtaro ogo nĩ kwĩhinga wĩhinga thiĩ na mbere na gwĩka atĩa kwĩhinga ogo nĩ kanitha thiĩ na mbere na gũthiĩ ogo nĩ gũthaitha Ngai thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai thiĩ na mbere na kũgoca Ngai enja mĩtaro yaku ũharĩrĩrie harĩa Ngai egũka tondũ nĩ Ngai wauga ti mũndũ wauga na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ nĩ makĩenjire mĩtaro na makĩrwo kiugo kĩa ũnabii atĩ ona angĩkorwo mbura ndĩkura ona kana rũhuho rũhurutane gĩtuamba gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkũiyũra maĩ mũmanyue ona mahiũ manyu ona nyamũ cianyu ciothe cia gũkua mĩrigo
makero mutikuona break yura mutikuigua ruhuho rukihurutana ihurutanaga no gituamba giki giothe nige kuyura mai na mugie na mai ma kunywa hamwe na mahiu manyu na nyamu ciothe iria ikuite merigo kiu ni kiugo ungira mundu uguo arigo wa mwira atia to ni marigiro auga twenje mitaro o makienja mitaro na ni wega gwitikagia Ngai no ri arauga ugetikio gwa kwira witikio ni wendaga mundu akawikira exercise witikio ni wendaga ukajia kuruta wira ugetikia uguo wero niguo uguo werwo ni kiugo kia Ngai enja mitaro we enja onokorwo ni kuritu tiga gwitikira ngoma kuhunjiria kwiragia ati iyo biashara urageria kwanjia hau ndukuhota we anjia we githomo kiu urenda gucoka ati guthoma ndukuhota we coka we nduka maundu mau mothe we kihiko giaku gitikarugama tiga nake we thi na mbere we hariririe kuhika we hariririe kuhikania we hariririe kwandika mabuku we hariririe kwandika nyimbo we hariririe kuruta wira Ngai uria gwitire no ti kuga ndukwenja we itikio guo Ngai akwirire na nikio ngwirire haha Jehoshaphat ni amenyire tungiaga kiugo kia Ngai rugendo ru ni rukuhi no ni mahairo kiugo kiumu muno na rimwe kiugo kia Ngai mundu akeigua ni aigua atakiarituha muno muthenya umwe he kiugo Ngai aheire akinjira ukira akinyonia uria nguthie town ya Nairobi na akinjira uingire building fulani ni ugukora mundu aikarite thi kuu muhunjia umuhe mbeca icio wina cio muhuko na ciari cia guthi kurihira ciana cukuru uhoro ucio ni wa makiria muno ciari ngiri 33 na ciari cia kurihira ciana cukuru niĩ reke ngwire barothi ni ndokerire ngithi na barabara uria ndonire ngiingira nyumba iyo ngikora muhunjia ngikora na ti wa Kenya ngikora ni missionary ngimwira niĩ ndoka guku tondu njirirwo nguhe mbeca no kai ndiramenya ni ati hau ni kiugo kiritu muno niĩ ngikimuhe no menya mundu ucio anjirire ciana ciake ni kuigatagwo cukuru ndigukenda gukiuga maundu maria makifuatire makwai ti wega gukimanirira no ni ndaonire Ngai kwitikia ni undu mumu muno undu kiugo kia Ngai ni giukaga gukaigua ni gia kurituhira muno ari kugerio na mbeca ri tondu ni kuona kwini ndiraga andu angi atiriri game kingihatuka kiu kigerio kimwe kia andu a Ngai aingi mageragio kuigua Ngai na mbia kwiri ni ndaikaraga bururi wa kuria South Africa na ndari pastor ngithi uguo ngiurura hwaini ni rucio ni fellowship ri tukicemania na mutumia umwe mucirika twahituka no guo ri ngeigua ndaigua mugayane mbeca iria winacio muhuko nake le ngimwita etagwo mama blessing ngimwita mama blessing ngimwita ngimwira ni ndaigua ngugaire mbeca iria ndinacio reke ngugaire tu no ndagiikire kiasi no muthenya ungi twathie fellowship cousin yake agiuka kwari Sunday akinjira ni uramenya pastor ni uratuteithirie muno we Ngai ni arakuhuthira ngirigwa arahuthirie na njira iriku ngimuria niki akinjira mama blessing ndarai na mbeca cia kuhamba matatu kuinuka gwake matirai na kindu gia kuria muthenya ucio utuku ucio na matirai na mbeca kinya cia guthi kanitha kuriha tigiti wa matatu haiya ngiwa Ngai anga ni arageria mundu iyo no njira imwe koguo Ngai instruction ni egukuhe ndito muno kaigwa ni yarituha na wamika agagutwara kirathi kiu kingi ni ndaikara handu uguo tukiina tu student tukiina mundu akahitukira hau mbere ngaigwa muheredio yaku undu ucio ngagithi ngikiaria na my pastor my wife ngimwira nie ndiguire tuheane radio na mundu ucio reke tumuhe akinjira we heane ngikua radio ngitwara ndatwarira mundu ucio ni wamenya uria anjirire nie nyuma prayer room nguhoyaga Ngai ahe radio cassette tondu ni ndokire na tape nyingi muno kuma aumite Botswana guthikagiriria no ndire na rumu ira ndahiro ndire radio no gitanda tu na cabinet ke hau Ngai akurathime ngimenya Ngai no muigue ni ugo niguo Ngai andutaga kwanjia kiria koguo Ngai ni aheanaga kiugo giake ni undu wa wero-ini uri
niguo ume na waya maheo kiugo kiu ni menjire mitaro na makiro matikuona mbura na matikuigua huho no mitaro yo nikaihura mai na niguo gwathire ninge Elisha akimera atiri muhari wa 18 ninge Elisha agithie na mbere akiuga atiri gaka ni kaundu kanini muno he mwathani ni undu ni ekumuhe uhoti wa kuhota Amoabu makiro kaundu kau ndamwira ni kaundu kanini muno he Ngai kuihuria mai mitaro mutigeciria ati ni undu gutiki ati makiundu kinene gike tikiri mahari Ngai nikiri mahari nyu no tikiri mahari Ngai na andu acio magitikia kiugo kiu meriro amen na mekoguo manyita mataro mau ma Ngai no uhotani magire naguo ni tondu riria Ngai egukurehere utaro kana unabii uria egukuhe akurehagire unabii niguo ukurute mwanangiko-ini na githungu tugaga in godly instructions shoka gukuruta from destruction na nikio Ngai okire akimehe instructions ya kwenja mitaro ni wiro ni murito tondu kinya ugikienja gukinya oge na blister smoke no mundu wakoro kienja gitira na egukwariria kwira niki ureka haha we ni wathirire tondu we wetereire Ngai ni uri weterera Ngai ukaigua ni wathirire na uri Ngai ni wetereire mwathani andu magakuria ni Ngai uri ku wetereire no ndoka kwira muthikiriria muthenya wa umuthi o toria Timothy eriro ni Paul akiro utaro ucio niguo gugutara naguo ni ataragwo ni Paul muno ithe wake we Timotheo mwana wakwa tondu uringaine na maundu maria marathirwo o mbere uhoro-ini waku huthira ciugo icio ta muthigari niguo uhotage kurwa bara wega akiro utaro cio ndakuhe uhuanaine na ciugo iria ciarathirwo muturire-ini waku tariu we ringi wanarathirwo ciugo muturire-ini waku ringi nie ndanarathirwo ciugo he mundu wanarathirwo ciugo muturire-ini wake Ngai agakurathira riu niguo wirago ciugo icio warathirwo ucihuthire kurwa bara na bara ti huthu mundu wetirwo baruthi ni wamenya mahoya ni bara mahoya ni bara guthoma kiugo ni bara kwenda mutumia waku ni bara kwenda ciana ciaku ni bara guteithania kuigwa ati ni ukuruta kindu gia kuhe mundu ngieteithie no turite uthiete wira na heho ni bara gukuigwa ati ni ukurutira Ngai wira na ndurwana kindu ni bara iko bara ndito muno na andu aingi matihota kurwa bara icio no ithuĩ twĩrĩtwo ciugo iria ciarĩtwo igũrũ rwitũ tũcihuthĩre kurwa bara na nĩ tũkũhotana amen tarĩu no ngĩũria andũ aingĩ bara ya kũruta gacunjĩ ga 10 matakihotaga ĩyo nĩ bara ndungu mũno kũmwĩra 10% ona riu gũikara na mutumia ũmwe ikoragwo ĩ bara ndungu mũno mũno ũkũigua mũndũ akĩigua mũndũ no ahote gũikara ũguo ĩyo nĩ bara nĩkĩ tũrerwo tũrũe bara ya wĩtĩkio na ciugo iria ciarathirwo mũtũrĩre-inĩ witũ koguo gũgĩkorwo caitani nĩ ara kuhunjiria we muthikiriria wakwa tũgĩtigana mũthenya wa ũmũthĩ agakwĩra iroto ciaku cioneki ciaku gũtie hĩndĩ igakinyanĩra mwĩre nĩ igũkinyanĩra tondũ wĩna kiugo kuma kwĩ Ngai nyĩmbo icio Ngai akũheire ũgũciandĩka no ciine mabuku mau Ngai augire nĩ ũkwandĩka ũkũmandĩka na tũmathome rũraya rũu Ngai akwĩrire nĩ ũgathiĩ ũgũthiĩ no coke biacara ĩyo ũkũmĩiga na ĩrute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ koguo ndũgathikĩrĩrie atĩ ũrĩa ngoma arakwĩra thiĩ na mbere na kwenja mĩtaro ĩyo Ngai augĩte wenje mĩtaro ũharĩrĩrie thiĩ na mbere ku build capacity ĩyo ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku thiĩ na mbere na gwĩtĩkia thiĩ na mbere na kũhoya thiĩ na mbere na gweterera Ngai thiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra na Ngai ũcio waugire ndũkwĩna mbura kana ũigue huho no nĩ gũkũgĩa maĩ nowe egũkũringĩra kĩama akũrute werũ-inĩ ũcio waku nĩ tondũ nĩ ndĩrona ndũgũkuĩra werũ-inĩ ũcio no ũriumĩra na no tũgacemania mũthenya ũmwe ũnjĩre pastor he kiugo wanjĩrire ndaumĩrire na ndacemania na andũ maumĩrĩte kinya ũrakora gatakarĩ ci rĩu nĩ kadi ukamũria mũndũ karĩ gwathire atĩa agakwĩra ndaumĩrire harĩa wandigĩte na andũ acio magũtigire kũu matigagũkora hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũgũkwĩra werũ-inĩ
Mũndũ ndegũkwĩra werũ-inĩ. Koguo thiĩ na mbere na kwenja mĩtaro ĩrĩa Ngai akwĩrĩte wenje, ũharĩrĩrie kũrĩa Ngai egũka, glory ĩrĩa egũkũhe ndũrĩ wamĩona. Ũhaka ũrĩa Ngai egũkũhe ndũrĩ wa ũigua. Na kũrĩa aragũtwara nĩkuo gũthaka makĩria. Na nĩ akwendete na nĩ aragwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngũririkanie rĩngĩ ndũgũkwĩra werũ-inĩ. Amen. Ndio mahinda reke tuhoe nigetha tũrĩkĩrĩrie. Amen. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda mau watũhe ma kwaria kiugo gĩaku. Nĩ tũĩ Jesũ augire nĩwe ũkoragwo na maĩ marĩa ma muoyo. Na mũndũ aheo maĩ mau nĩ Jesũ atĩ ndakanyota rĩngĩ. Na tena nĩ ekũgĩa na gĩthima thĩinĩ wake. Na nĩ ekũgĩa na muoyo na kinya muoyo wa tene na tene. Nĩ ndahoera mũthikĩrĩria nyota ciothe angĩkorwo enacio na gũkorwo werũ-inĩ wa mĩthemba mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ũkũmũninĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ndahoya kinya arĩa maragerera moritũ ma ihiko, moritũ ma kwaga mbeca, moritũ ma kũhĩtania na andũ arĩa angĩ, moritũ ma kũmenana, nĩ ndahoya moritũ mau matuĩke ma gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ ndahoya ona mũndũ ũyũ ũrona tegũthira, ndegũthira nĩ egũtũra. Mũndũ ũyũ arona tekũmerio nĩ mathirĩ, ndegũthira nĩ mathirĩ mau. Ũyũ arona tegũthira nĩ ũndũ wa ndwari, ndegũthira nĩ ndwari ĩyo, nĩ tondũ ndegũkwĩra werũ-inĩ ũcio na nĩ egũtũra. Na nĩkĩo ndaria ciugo ciĩna muoyo mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩ ekwĩhanda na nĩ ekũrũgama. O ta ũrĩa warĩirie Ezekieli, roho wa Ngai ũkĩmũingĩra akĩrũgama na magũrũ make. We mũthikĩrĩria ũrorũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Ndio na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndĩrandĩkĩrwo gũkũ. Na wadirikania kaũndũ kamwe, he mũndũ ũkoretwo agĩcaria Archbishop Mora arĩ gũkũ akĩarĩrio kiugo ta kĩu, agĩthiĩ gĩbaũ akoragwo kũrĩa US. Rĩu anjĩrĩte njarĩria Archbishop nĩ ndauka gũcokia ngatho tondũ he kiugo njarĩirie na gĩkĩhinga na ngiuma ũguo bũrũri-inĩ ngĩthiĩ kũ one mũndũ ũmwe kana erĩ. So kiugo gĩkĩ he mũndũ wakĩigua nĩ gĩkũmũrutĩra wĩra, mũgacemania nake akwĩre nĩ ũkũririkana hĩndĩ wokĩte kĩgoco hwaĩ-inĩ fulani, rĩu niĩ ndiakwĩrĩire werũ-inĩ ndũgũkua. Nĩguo ndũgũkua. Wow, thank you so much. Mũndũ angĩenda gũkũnyita atĩa? Mũndũ angĩenda kũnyita niĩ ngoragwo kanitha-inĩ wa CFF, ngoragwo kũrĩa kwa Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, nĩ resident pastor wa CFF Church kũrĩa town. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ no ũtũme SMS nĩ 0727 265 236. 0727 265 236. Watũma message yaku nĩ ngũmĩthoma. Okay. Na nĩ ngũkũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Andũ aingĩ mũno maroria mabuku marĩa mathomwo na ndona tũtinathoma rimwe. Twathoma mabuku matatũ. Ibuku rĩa mũico rĩrĩa twarigia narĩo nĩ Athamaki, Athamaki wa kerĩ 3. Athii athome rũgano rũu nĩ rwega mũno, nĩ rũthaka mũno kinya na kũrĩa kĩanda. Athii arũthome ruothe. Twacoka twathoma Thama 17 mũhari wa mbere kinya mũhari wa 6, twaruta raini 2 hau. Na nĩ tũthomire ibuku rĩa kĩambĩrĩria 14 ndagũthomaga ũhoro wa Hagari. Harĩa Hagari erirwo nĩ Abraham aumagare. Koguo Hagari ona nĩ kũrĩ ranga rwĩmbo rwĩtagwo Hagari. Nĩ kũrĩ rwĩmbo nĩguo. Thank you mũno. Thank you so much. God bless you. Amen.